Amũkĩra ngeithi ũtukũ wa ũmũthĩ. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ watindia thayũ. Nĩ ngatho mwe ũrathiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro, nĩ maingĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia marĩa andĩkĩtwo matinda magĩkũmathĩra na gũkũharĩrĩria. No mbere ya tũkinyĩte hau, reke twambe tũmũrĩke matemo ma mohoro. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie: Kamĩtĩ ya mbunge gwĩkĩrĩra nganja wĩharĩrĩria wa ministry ya gĩthomo harĩ arutwo arĩa maraingĩra grade 9 mwaka ũkĩte. Unasikia watu wanakataa. Inanyitana wega jeshi. Arĩmi, agũri na endia anini a makorobia gũthararia mũcemanio megwĩtĩtwo gũtarĩrio igoti rĩrĩa marĩrengwo thũgũri-inĩ ya makorobia, makiuga matiekuruhanirio igoti rĩrĩ rĩkĩhĩtũkio. Hii watu wanajulikana, pahali wanauza wanajulikana. Nyinyi mfanye kazi yenu. Thirikari kuga ndĩratigithĩria mbara ya njohi na ndawa cia kũrebia, na maabitha arĩa mekũnyitĩkana magĩthatia mbara ĩno no wĩra megũtigithio. Na makiri ma rita cia njohi mũthemba wa Diamond na Flying Horse gũthũkangio mwena wa Karatina Mathĩra. Nĩ ngatho o rĩngĩ nĩ gũtũcagũra. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Cege. Na tũkĩambĩrĩria, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ ĩtumũrĩte ciũria ikoniĩ meharĩrĩria ma arutwo arĩa mabatiĩ kũingĩra grade ya 9 mwaka ũkĩte. Ambunge makiuga ikinya rĩa ministry ya gĩthomo kũhĩtũkia arutwo a grade ya 9 gũthiĩ na mbere gũthomera thukuru-inĩ cia mũthingi rĩaya gũgacũngĩrĩria gĩthagathago. Na kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang, ministry ya gĩthomo ĩratanya gũkorwo yakĩte irathi 16,000 gũkinyĩria mweri wa Januari. Ngina wa Wandurwa nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Ministry ya gĩthomo o rĩngĩ ĩrĩ kabirũ-inĩ, ambunge magĩkĩrĩra nganja meharĩria ma gũtigĩrĩra arutwo arĩa matanyĩtwo gũkaingĩra grade ya 9 mwaka ũkĩte matigekora kĩhuhũkanio-inĩ kĩngĩ. Cannot represent people you don't. Hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang atarĩirie atĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtigakorwo na gatithio o gothe, ministry ya gĩthomo ĩrabatara gũkorwo ĩkinyanĩirie waki wa irathi 16,000 mbere ya mweri wa Januari mwaka ũkĩte. There will be an additional class of grade 9 that we need to do, and therefore 3.369 billion shillings has been set aside for purposes of infrastructure, and in this financial year it was set, the same amount was set aside but through the CDF funding. Thengia ya gũkorwo thirikari yeranĩire kĩgĩna gĩa ciringi birioni 3.3 cia waki wa irathi ici kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF, ambunge maugĩte mbeca ici itirĩ ciamakinyĩra, gĩkĩ arĩ o kĩmwe kĩa itũmi nyingĩ iria maheanĩte makiuga ministry ya gĩthomo yaya gũgekora haceke mwaka ũkĩte. We are in Q3. That money has never reached NGCDF. Whose role is it to follow it up? Because the responsibility of ensuring schools are running is yours. The available infrastructure in secondary school is more than the available structure in primary school. We will use billions to build classrooms in primary school, yet we already have structures in secondary school. Agĩtetera ikinya rĩrĩ, Kipsang atarĩirie atĩ gũthamĩria arutwo a grade ya 9 thukuru-inĩ cia secondary mwaka ũkĩte ti kĩhonia, kuona thĩna ũyũ no ũgecokera mĩaka 3 ĩgũka. We only have no form 1 next year, but in 2026 we shall be having grade 10. And when they transition, the number of kids transitioning from junior school to senior school will be the same number, notwithstanding that they will be in 3 cohorts or 3 classes, but the total number will still remain. So we don't want to use short-term solutions for long-term issues. We should deal with the long-term issues that we must deal with. Hamwe na mangĩ marĩa meyumĩririe hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ nĩ mateta ma wandĩkithia wa arutwo mũtambo-inĩ wa NEMIS na ũrĩa arutani a thukuru nyingĩ makoretwo matekwamũkĩra kĩgĩna kĩa arutwo arĩa matandĩkithĩtio na NEMIS. Called an head teacher of a primary school with 700 pupils, but what they are receiving in terms of capitation is 300. Now, where does the difference go? Ministry ya gĩthomo ona kũhana oro ũguo yugĩte ĩkoretwo ĩgĩcokanĩrĩria ithabu rĩa arutwo kũhĩtũkĩra honge itiganĩte ta kanjũ ya igeranio kũringana na arutwo arĩa mandĩkithĩtio gwĩka igeranio cia ngathĩ itiganĩte. What we have just done, and we are finalizing on that, is that we are using the assessment number to register our students in NEMIS, so that we have a validating instrument, which is now National Examination Council. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa. Maabitha a rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA mauma na ihinda iritũ mũcemanio-inĩ wa arĩmi a makorobia a kuma Mount Kenya ikamba-inĩ na rũgũrũ rwa bũrũri rĩrĩa megũthiĩte gũtarĩria arĩmi aya ũrĩa marĩrĩhaga igoti rĩrĩa marĩrengagwo mendia makorobia mao. Maabitha aya macũngĩrĩirio kũingata kana kwĩingata mũcemanio ũyũ thutha wao kugĩrĩrio nĩ arĩmi makiuga matiũĩ ũhoro wĩgiĩ igoti ta rĩu na matinakuruhanio igoti rĩu rĩkĩhĩtũkio. Nyambura wa Kĩrumba ena ndeto ĩno makĩria. Matenjagwo mwena wa Kibereke ng'araria gĩcigo-inĩ gĩa Kandara Murang'a nĩkuo makiri ma arĩmi agũri na endia nini a makorobia magũcemanĩtie nĩguo gũtarĩrio gĩcunjĩ kĩa watho wa igoti kĩrĩa mabataire kũrengagwo mendia makorobia nĩ maabitha a KRA. Na mnasikia watu wanakataa. Ni kweli. Naona matarĩkĩtie gũtarĩria arĩmi agũri na endia nini a makorobia ũhoro wĩgiĩ gũtinagio igoti kũgerera njĩra ya kĩrĩu ya eTIMS kũrĩa mũgũri arabatara kũheo rithiti nĩ mũrĩmi mathogora na makorobia inegene rĩambĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo na nĩrĩo maabitha aya a KRA meyeheririe mũcemanio-inĩ ũcio. Tũtinanyitana wega jeshi tũraiga atĩrĩrĩ ithuĩ tũtikũingĩra mitandao ĩyo maraiga. Kũringana na mũmbunge wa Kandara Chege wa Njũgũna na mũrunawe wa Gatanga wakiri Edward Mũrĩu moigĩte arĩmi a thamaki mbembe na igwa matirĩhagio igoti ta rĩrĩ na kwa ũguo ti kĩhoto arĩmi a makorobia gũtinagio magoti. Wacha tutaendelea tu kwa sababu tusipowaeleza bado mtapatana nayo tu. Hello jeshi. Hello. Hello. Kahũa kena magoti, macani mena magoti, no mbembe, no thamaki, no igwa. Aitwa rurenda yuriku. Na hiyo tutatengeneza. Angĩkorwo andũ a biacara nĩ tũgwĩtio igoti, mami na baba na guka arĩa me mĩgũnda-inĩ rĩ, hacora iria cia marĩ itiganwo nacio. Matongoretio nĩ mũtongoria wa arĩa angĩ mbunge-inĩ ya Murang'a Kibe wa Sali, mũnini wa Speaker Moses Gacue, MCA wa Ng'araria Simon Mwaura na MCA wa wadi ya Gatanga John Ngugi Kibaya maugĩte cigana nĩ cigana na matikwĩrorera arĩmi a makorobia magĩthinĩkanio nĩ mawatho matarĩ na umithio. Huwezi itikia kamwe kamwe andũ aitũ mathumbũrwo angĩkorwo acio angĩ matithumbũragwo ona aitũ matigũthumbũrwo. Ithuĩ tũtirarega kũrĩha igoti na thirikari ya mbembe ũguo. Watu wa KRA, we are not refusing to pay taxes. No mũhaka mũtũrie atĩrĩrĩ, value chain yanjagia ha? Tũretano twatua makorobia mau rĩ, tũcokaga nĩ tũkagũra ndawa nacio. Mũndũ wa kawaida cũcũ mũkũrũ akagũra ndawa ona gũtirĩ gwa kũhanda mbembe, tũcoke tũtuĩke tũkũnengere thirikari ucuru ĩyo tũtingĩhota. Tũtigwĩtĩkĩra kuoya kamũhĩndo Twikire manyina na maithe maitu na mũro maitu aria arĩ ma actual hustlers ũguo tũtiĩtĩkĩra. Watho wathondekirwo ũteithie mũndũ, ti mũndũ ũteithie watho. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa arĩmi agũri na endia nini a makorobia nĩkĩo kĩa Avocado Aggregators Association of Kenya Mũkũria oigĩte thũgũri ya makorobia ndĩbatiĩ gũthakwo nayo amu mwaka mũhĩtũku nĩ yareheire bũrũri mabirioni ma mbeca na nĩ yandĩkĩte anake aingĩ na kũmateithia kwaga kũingĩrania na ũnyui ũtarĩ kĩharĩrĩro wa njohi, akiuga watho ũcio warutithio wĩra megũthiĩ igoti-inĩ. Cira tũtarĩ ho gĩcirwo rĩ wambwo rĩngĩ tondũ tũtietirwo kũgĩa public participation. Thirikari rĩ through KRA rĩ ĩtwĩre nĩ ĩrenda igoti ĩtwĩte twaranĩrie tondũ gũtirĩ cira ũtaciragwo. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kĩrumba. Nĩ tũhũngũkĩre riboti ĩngĩ. Thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie mbara ya kũhũrana na wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia o ũndũ ũmwe na wendia na ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ okĩrĩirie atongoria amwe a mwena wa gĩcũa-inĩ akiuga nĩ gũthuna moko gũkinyanĩria mbara ya ndawa cia kũrebia gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Ihinda-inĩ o rĩu rũhonge rwa NACADA rugĩte mwena wa gĩcũa-inĩ nĩguo ũtongoretie harĩ wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia mĩthemba ĩtiganĩte. Namba ya ahũthĩri a ndawa ici gĩcũa-inĩ ĩkĩrũgamĩra andũ 18,000 ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 18.1 harĩ igana ya ahũthĩri a ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ ena riboti kuma mwena wa gĩcũa-inĩ. Nĩ mũcemanio wa hamwe na atongoria a kĩũteti na atongoria a wathani wa matũũra na maabitha a borithi mwena wa gĩcũa-inĩ. Kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akinyĩrĩirie uge wa thirikari atĩ nĩ kũrũgamia wĩra maabitha a borithi na a wathani wa matũũra arĩa mekũnyitĩkana na ihĩtia rĩa gũthatia mbara ya kũhũrana na wendia ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Kwani ni kazi gani sisi tunafanya? Hii watu wanajulikana, pahali wanauza wanajulikana. Nyinyi mfanye kazi yenu. I think within 2 weeks RC, you must get rid of this problem. Tunataka kusikia watu kotini. Please, can you do your job? Oho mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩokĩrĩire amwe a atongoria a kĩũteti kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ gũthuna moko gũkinyanĩria mbara ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi mwena ũcio, akiuga thirikari ndĩkũhoyohio nĩ itang'a cia thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia. Hiyo maneno ya watu kupigia watu masimu ati madawa iendelee ya kulevya, ati mtu aachiliwe. So bwana regional CIO, we have a conversation with you. Oho Gachagua nĩamũrĩkĩte rũhonge rwa NACADA akiuga rũtirĩ na riboti nginyanĩru ĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ na oria ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rũrutithanie wĩra na atongoria a matũũra na atongoria a kĩũteti. NACADA, you have heard. Your report is shallow. This, hao ni viongozi. Hao ni viongozi. You know, these leaders are very important because they know. They know the villages. Wanajua, and that's why an engagement with the leaders is very important. Mwena-inĩ wake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩaugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kũng'ethanĩra na itang'a cia thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia, akiuga thirikari ĩkũhũthĩra hinya na mawatho mothe kũhũrana na wendia wa ndawa ici. We consider them as participants in organized crime, and therefore we have placed them on the same category where we have placed terrorists. Munene wa borithi Japheth Koome augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũkũnyitanĩra na honge ngũrani harĩ kũhũrana na wendia, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi, akiuga wagi wa kũrutithania wĩra gatagatĩ-inĩ ka atongoria a wathani wa matũũra na a ũgitĩri nĩguo ũhotometie mbara ĩno. Our strategy is quality, not quantity. When better remain with few police officers who are ready to work. We must, we must, we must change. We have no option. Mwena-inĩ wao atongoria a gĩcũa-inĩ arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ meranĩire ũnyitanĩri wao kũrĩ thirikari mbara-inĩ ya ndawa cia kũrebia, aingĩ ao magĩcakaya ũrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ matahĩtio nĩ mĩago ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Nĩ ngatho mũno makĩria ma ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, no ndũkehere mĩtambo-inĩ, twĩna riboti makĩria wona twacokereria. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie, nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie, ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu, wow, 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 wow. Nimeuma kamawe na masikia uchungu, nikajua haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kuwaga ndani ya dengu. Ai, hau, hau, nasikia uchungu. Hau, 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 hau. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial star 811 star 616 hash. This February, tunakupenda daily on Star Times. Where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says yes. Yes! And the unmissable dating reality show Hello Mr. Right. Me, of course, mi napenda kijana. I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. Next time, panga line. Dere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Amuka we msee. Hey, nini mbaya? Wewe kwani huoni vile huyu dereva anaendesha gari vibaya? Lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalii barabara. Simamisheni hii gari ama tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, nitampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũingĩ wa Karatina ũnyitanĩire na mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi na seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga nĩ mabunjire na gũthũkangia njohi krĩti 400 cia njohi mũthemba wa Diamond na katoni 1000 cia njohi mũthemba wa Flying Horse iria ciĩrĩga kũnyitwo mwena ũyũ na ikĩhingĩrwo thito-inĩ ĩmwe ya mũnini wa County Commissioner wa Mathĩra ya Irathĩro. Atongoria aya manyitanĩire na mũingĩ mabunjire thito ĩrĩa ĩkũigĩtwo njohi ĩno wabici-inĩ ĩyo thutha wao kũrega kũhingũrĩrwo thito ĩyo. Wahu wa Ngũgĩ na ndeto ĩno makĩria. Nĩ wabici ya mũnini wa County Commissioner wa Mathĩra ya Irathĩro kũrĩa mũingĩ ũbanĩire manyitanĩire na mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi na seneta wa Nyĩrĩ Wahome wa Matinga na mabunja thito ĩkũigĩtwo njohi ĩno ĩrĩa ĩrĩga kũnyitwo ĩgĩtwarwo mwena ũyũ na marori. Aikari aya moigĩte moete ikinya rĩrĩ amu njohi ĩyo yahota kũrĩkĩrĩria thoko-inĩ mwena ũcio wa Mathĩra na ũmwe kwa ũmwe mambĩrĩria gũkua njohi ici ciuma na katoni na mathandũkũ maya na gũcoka kũraga ĩmwe kwa ĩmwe. Ndaumĩra gũita njohi tondũ njohi ĩno nĩ ĩratũninĩra ciana na nĩ tũkenete mũno nĩ wa Mũmbi kũmenya gũkũ kwĩna njohi. Na irabu icio rĩ nĩ tũnyitanĩre kũnyita mũtongoria witũ nĩguo tũcicine na tũnine njohi ĩyo. Mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi oigĩte atongoretie mĩhang'o ĩno kuona njohi ĩrĩa ĩrĩkanĩte kũraga mũingĩ Kĩrĩnyaga nĩcoketio thoko kwenderio anake. Thĩna na njohi ĩrĩa njega twĩna thĩna na thumu ũyũ ũrathondekwo goka kũraga ciana citũ. Twauga njohi ĩno gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ĩkarehwo gũkũ Mathĩra. Seneta Wahome wa Matinga akĩnyita mĩario ya mũmbunge ũyũ mbaru oigĩte matigwĩtĩkĩra ta atongoria njohi ĩno njũragani yenderio ciana ciao na nĩ makũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ njohi ĩrĩa ĩtakinyanĩirie ikĩro ĩtikwenderio aikari a Mathĩra. Angĩkorwo njohi ĩrĩa ũrathondeka ndũngĩhe ciana ciaku, ndũngĩhe mũtumia waku, ona ciana citũ ndũkũhe. Aikari a Mathĩra moigĩte manyitanĩire mĩhang'o-inĩ ĩno nĩ ruo rũrĩa matũngĩtio nĩ wendia na ũnyui wa njohi itarĩ nginyanĩru ikĩro matũũra-inĩ mao. Ndagĩka ĩno nyuma gwetha basarĩ, nyuma gwetha basara tondũ kĩ? Tondũ mũthuri ndahota gũthiĩ wĩra tondũ athire njohi-inĩ. Anake manyua rĩ marakoma mĩtaro tũkamakora matarĩ nguo, ciana cia cukuru igacũmbagĩrĩra njaga cia arũme, koguo arũme rĩ nĩ maraga maketi, koguo njohi nĩ ĩrandura. Mbeũ njĩthĩ arĩa manyitanĩire gũthũkangia njohi ĩno moigĩte nĩ magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere mbara-inĩ ya kũrũa na njohi mwena ũyũ amu nĩ ĩthũkĩtie aingĩ ao. Ithuĩ ta yuthi nĩ tugĩte nĩ tũnogete nĩ ũndũ wa kwenderio njohi cia ibango iria ciratũma tũ lose focus maisha-inĩ. Mũingĩ na atongoria aya nĩ mehĩtĩte kũng'ethanĩra na arĩa marekũĩra gũthondeka ona kwendia njohi ĩno njũragani. Watho wa kũrehe ethanol thĩinĩ wa bũrũri nĩ tũkũũrora, watho wa manufacturing ya alcohol nĩ tũkũ. Njohi ĩrĩa ĩthũkangirio nĩ irĩti 400 cia njohi mũthemba wa Diamond na katoni 1000 cia mũthemba wa Flying Horse ĩrĩa yũĩkaine ta Funeral Home. Ici ciothe irĩ cia makĩria ma ciringi mirioni 6. Kambuni nyene njohi ĩrĩa ĩthũkangĩirio Karatina nĩyo Patiala Wines nĩ ĩteteire ikiuga njohi yao nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkoretwo ĩrĩ thuthurie nĩ honge ciothe cia thirikari. Kambuni ĩno yugĩte njohi ici mũthemba wa Diamond Ice na Flying Horse ikoretwo igĩthondekwo kuma mwaka-inĩ wa 2010 na mwaka wa 2018. Nĩ mamenereirie ũthũkangia ũyũ makiuga kũrĩ na makinya marĩa mabataire kũrũmĩrĩrwo na ũndũ ũyũ nduma wa kĩhoto amu honge cia ũgitĩri iretereire ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa ũkinyanĩru wa indo nĩruo KEBS gũtuithania kana nĩma njohi ĩno nĩ ĩhĩtũkie kũnyuo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Na tukimurika riboti ĩngĩ, ministry ya kĩgĩna ĩrĩ na mũbango wa gũthondeka bondi ĩgathĩkĩtwo na thogora wa dora ya Amerika itemi-inĩ rĩa gũthinga ihoro rĩa kĩmbeca rĩa ciringi birioni 703 thĩinĩ wa bajeti ya thirikari ya mwaka wa 2024 2025. Ndeto ĩno ĩhithũrĩtio nĩ minista wa kĩgĩna Profesa Njuguna Ndung'u hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge kũrĩa auma na ihinda iritũ gũtarĩria ũrĩa thirikari ĩkũhota gũkinyanĩria bajeti ya ciringi tririoni 4.2 thĩinĩ wa mwaka ũkĩte wa kĩgĩna. Rĩa gũthinga ihoro rĩa ciringi birioni 703 thĩinĩ wa bajeti ya thirikari ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025. Thirikari nĩ ĩrongoreirie kũgucĩrĩria Akenya arĩa maikaraga nja wa bũrũri na ngombo ya bodi ĩgathĩkĩtwo na thogora wa dora. Ndeto ĩno ĩrekereirio nĩ minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mathirĩ gũtarĩria ũrĩa thirikari ĩgũthinga ihoro rĩrĩ. What we want is actually to, actually, it's for remittances, it's for the diaspora. It's very difficult to float a dollar out there in those markets because markets are also licensing a dollar bond in those countries is going to be difficult. Ona kũrĩ ũguo, Njũgũna nĩ auma na ihinda iritũ gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩkũgathĩka gũkomba mbeca gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, amu ihoro rĩrĩ rĩa kĩmbeca rĩahota kuongerereka nginyagia ciringi 1 tiririoni, kuona rũhonge rwa kũrogota magoti gũkũ bũrũri-inĩ KRA rũtihotete kũrogota mbeca iria rwagĩrĩirwo gũkorwo rũrogotete thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa kĩgĩna. Change these figures because we have a program with the IMF and we are actually moving. The whole idea is that either you target to increase revenue to the level you wanted or reduce expenditure to the level we agreed. You see, so we keep moving because essentially because but we have a target level that we want to move. At the end of the day, we are actually promising that we have to revise our tax or we have to revise our the taxation policy. We have to deal with a new structure of taxation. O kahinda-inĩ o kau, minista Ndung'u nĩ ateteire ikinya rĩa thirikari rĩa gũkomba mũigana wa dora 1.5 birioni cia kũrĩha ngombo ya Eurobond, ũndũ ũmwe na mathirĩ ma ciringi 760 birioni iria thirikari ĩrĩ nacio cia andũ arĩa maheanĩte motungata kũrĩ thirikari no matirĩhĩtwo mbeca ciao. Waiting for even an extra day, an extra week, was piling up so much pressure on the cost of living. The elephant in the room was becoming problematic, and the market was also now coming down to argue. Na akĩmũrĩka ciĩgiĩ bũrũri wa Kenya gũturanĩrwo na mabũrũri marĩa mahotithagia ũthambia wa mbeca thĩinĩ wa thĩ, Ndung'u augĩte kũrĩ na mawatho ma kũigana gũkũ bũrũri-inĩ kũgirĩrĩria thũgũrĩ ĩyo, no matikoretwo magĩthingatwo kĩhinyio. Some of the countries that are even providing us with bilateral support are also in the grey list. But we know what we need to do. It is the institutional DNA that is being questioned. How do we move with speed? Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na rũĩ rwa Nyaminde kaunti-inĩ ya Kirinyaga rũkoretwo arĩ gĩthĩi kĩa ikuũ kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa andũ makoretwo makĩgwa rũĩ-inĩ rũrũ na gũkua, na angĩ mĩĩrĩ yao kwagwo kaimana. Na kũringana na Elizabeth Mugo, ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩa Gĩconjo, rũĩ rwa Nyaminde rũkoretwo arĩ gĩtango kũrĩo, kuona andũ amwe magũire rũĩ-inĩ rũrũ matirĩ monekana. Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno makĩria. Rũĩ rwa Nyamĩndĩ rũrĩa rwagĩrĩire gũkorwo arĩ ũteithio kũrĩ mũingĩ wa matũũra ma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rũkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari arĩa o kiumia maratigwo magĩcakaya andũ kũgwa rũĩ-inĩ rũrũ. Kũringana na aikari matongoretio nĩ Elizabeth Mugo, andũ aingĩ kuma itũũra-inĩ rĩrĩa Gĩconjo makoretwo makĩgwa rũĩ-inĩ rũrũ, angĩ makarutwo marĩ akuũ na angĩ matirĩ monekana. Rũĩ rũrũ rwa Nyamindi nĩ rũkoretwo rĩu tũkĩthũmbũra mũno mũno. Andũ aingĩ nĩ makuagwo nĩ rũĩ rũrũ na mangĩ makorĩra makora biũ, tũkametha makaga. Gĩko kĩa ica ikuhĩ nĩ kũrĩa mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 17 ũrĩa warĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 3 agũire rũĩ-inĩ rũrũ na gũikara kwa ihinda-inĩ rĩa ciumia 3 mwĩrĩ wake ũgĩkonekana. Bamĩrĩ yake na andũ a itũũra mambĩte hema rũĩ-inĩ rũrũ. Mwanake ũcio matubagĩra na tũmwanake tũu tũngĩ, no kwa bahati mbaya agĩkũrũkua nĩ rũĩ, na nĩ tũmwethete bethukũ 22 na tũtina muona. Tũgĩkinya bandũ tũkĩ lose hope, no aracoka aroneka athereretio nĩ maĩ. Thĩna mũnene ũkoragwo arĩ rĩrĩa rũĩ rũrũ rũihũrĩte maĩ, kuona ona arĩa mathambagĩra matingĩhota kũruta mwĩrĩ. Tondu andu acio maumite kuria Murang'a matingĩabatire gwikara guku ibinda riu kundu ingĩũria gĩtĩa magwatanĩre na ngavana witũ na nĩgetha tũkorwo twĩyandĩkĩrĩte andũ maitũ ma gũkĩrĩnyaga. Thirikari ũrĩa angĩtũteithia na madivers, angĩkorwo no kuoneke mũndũ agwa rũĩ rũu akonekana thukũ 2, madivers no matũkenie. Thirikari nĩ tũraboya ũrĩa angĩtwĩkĩrĩra onakorwo nĩ nyambo Mundu akua ndagekũrũkague kũraya. Kariuki Misiri ũrĩa nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ augĩte ona bamĩrĩ imwe itũire na kĩeha kuona endwa magũire rũĩ-inĩ rũrũ na matirĩ moneka nginya ũmũthĩ. Wena mwĩrĩtu wa gũkũ bamĩrĩ o ĩno ĩno orĩre aba agwĩre aba na nginya up to now ndareonekana. Wena mwanake ũngĩ wana aba ndaraca njĩrĩ nake agwĩre kĩndũ mĩaka ĩtano mĩthiru ndareka atĩa ndareonekana. Koguo rũĩ rũrũ rũkoretwo rũna mathĩna maingĩ mũno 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 gũkũ. MCA wa Njũkĩ-inĩ Timothy Kariuki Sedi augĩte nĩ ũndũ wa kĩeha kuona andũ makĩũrwo nĩ mĩoyo yao rũĩ-inĩ rũrũ, akiuga rĩu ta thirikari ya kaunti ya Kirinyaga marĩ mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra gũkũ kũrĩ na andũ a kũhonokagia andũ rĩrĩa magwa rũĩ-inĩ rũrũ. Nĩ bara tũkoretwo rũĩ rũrũ rũgĩtwara andũ maingĩ na rũgĩkua andũ maingĩ. Nĩ njarĩtie na ngavana witũ Ann Mumbi wa igũrũ nĩgetha tũtikagĩrage divers kuma kaunti iria cingĩ, no tũkorwe na divers maitũ. Na ngavana nĩ etĩkĩrĩte ũguo na nĩ ararĩria na andũ ma disaster management nĩgetha twambĩrĩrie gũtrain anake arĩa mangĩkorwo mena kĩbeo gĩa kwĩthambĩra nĩgetha tũtũmĩre anake a maitũ. Tũkũbanga bara tũgũkorwo rũĩ rũrũ kũrĩa kwĩna speed gwĩkĩrwo neti nĩgetha mũndũ angĩgwa akarũgamio nĩ neti icio, na rĩngĩ neti ĩyo no ĩtũme tũ save muoyo wa mũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma rũĩ-inĩ rwa Nyamĩndĩ Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Reke twikirie o rĩngĩ na riboti ĩyo ya Wainaina wa Kĩariĩ kuma kaunti ya Kirinyaga. Ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũracokereria na riboti makĩria. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Ti wega kwari na thimũ hĩndĩ ĩrĩa ũratwarithia ngari. Akorwo no nginya wari na thimũ, tũmĩra hands free device. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. It's time to get stepping. Step up to your most loved content and enjoy the next level upgrade for free. Respect that. Upgrade now and step up to even more action. Step up to more football. Step up to more local drama. Step up to more fun and get more than you pay for. Upgrade now and get boosted to the next package for free. Dial star 423 hash or call 0711 066 000 and upgrade to the next level for free. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Nimesota wĩna ibata rĩa mbeca na ndũrĩ kanyamũ mũhuko, iga stress thĩ, cagũra namba ĩmwe ya mũnyaka gatagatĩ ka namba ĩmwe nginyagia ithathatũ, ũtũme kũrĩ 23656 na ũthake na ciringi 30 wĩhotanĩre ciringi mirioni ici 2 mirioni irũgamĩte ka. Ũndũ mũhũthũ nĩ ta kũbucia kwa ritho. Cagũra box ya mũnyaka gatagatĩ ka ĩmwe nginyagia ithathatũ, ũtũme kũrĩ 23656 na ũthake na ciringi 30, 2 mirioni cituĩke ciaku hau hau. Quickbox 23656 yũkĩte gũgũkwamũra ũige mathĩna ma mbeca thĩ. O ũrĩa ũrathaka maita maingĩ, noguo mĩeke yaku ya gũikia mita 2 mũhuko ĩrongerereka. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, rũhonge rwa mĩrĩre mĩega na ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ rũhĩtũkĩtie indo itiganĩte iria ithondekagwo nĩ kambuni ya iria ya Brookside, ũndũ ũrĩa ũkũnyita itemi inene harĩ kuongerera wendia wa indo ici iria ciendagio nginyagia mabũrũri-inĩ matiganĩte. Kambuni ya Brookside ĩkoretwo ĩgĩthondeka indo itiganĩte kũhĩtũkĩra iria, na iria ihĩtũkirio ũmũthĩ nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia igũrũ harĩ ũguni wa gũkũria gũkũra kwa mwĩrĩ. Wangũi wa Mwĩrũrĩ na ndeto ĩno makĩria. Kambuni ya iria ya Brookside rĩu nĩyo kambuni ya mbere ya gũthondeka indo itiganĩte kumana na iria gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩtũkio nĩ rũhonge rwa mĩrĩre mĩega na ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩyo KNDI kũrĩa mekĩranĩire ngirimiti ya mĩaka ĩna. Makofi moja. Mbere ya kũhĩtũkia indo ici, rũhonge rũrũ rũkoretwo rũgĩthuthuria ũkinyanĩru wacio na makĩria gũthũrima kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro iria mandĩkĩte indo-inĩ ici, kũrĩa mamahĩtũkĩtie kũgerera maũndũ 14 marĩa mabataragwo gũkorwo makinyanĩirio. The entire performance of the products in Brookside, and that is why Professor Bong was worried, they scored very high. The marks that has been scored here is 95.36%. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ KNDI Dr. Evelyn Krigasha akiuga kambuni ĩno ya iria ya Brookside nĩ yonanĩtie gũkinyanĩria ikĩro ona makĩria ya gĩthimi na nginyagia indo ici iria ihĩtũkĩtio ikonekana irĩ na ũguni mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ na nginyagia kũrĩ ciana. Details on Brookside Plus series of milk products report. Probiotic yogurt meets the standards on key parameters as per the results supplied from independent laboratory tests, which we've already witnessed. At the same time, the yogurt has beneficial live microorganisms and hence qualify as probiotic. This is very important for us, for the Kenyans. So if we have confirmed that there are adequate amounts needed for additional live bacteria in the probiotics, then why not tell Kenyans they can use it, both as usual personal intervention or as medical, at medical level. Kũhĩtũkio kwa indo ici iria nĩ yogurt ya probiotic lactose free milk, Brookside Lala na Brookside low fat milk nĩ ũndũ ũgereire moko-inĩ ma ataaramu a gĩscience no nao makahĩtũkio ũkinyanĩru wacio. In our view, they can be promoted as healthy products to the public. Mũrũgamĩrĩri wa wendia kambuni-inĩ ĩno Reza Chabokro akiuga rĩrĩ nĩ ikinya inene kambuni ĩno ĩtacũkĩtie ũnyitanĩri na anyiti itemi matiganĩte ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria kwandandũka makĩria na njĩra ya kuongerera wendia. As the first and yet only dairy company to be accredited by the KNDI, and indeed the only company to have multiple products endorsed by the country's apex nutritionist body, Brookside Dairy takes pride in having innovated products that address some of these nutritional needs of the population. Mũrũgamĩrĩri wa ũthuthuria kambuni-inĩ ĩno Rehab Mukami akiuga nĩ maratigĩrĩra nĩ mararũmbũiya akenya kĩmũhuko na njĩra ya gũbacĩrĩra thogora. Kũringana na njĩra ĩrĩa tũthondekete iria rĩu, we are very cost friendly ku ensure mũndũ nĩ aragĩa quality for what he is paying for. Kambuni ĩno ya iria ya Brookside nĩyo kambuni ya kana gũkorwo ĩkĩhĩtũkĩrio indo ciayo nĩ rũhonge rũrũ rwa KNDI. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Tukieherera icio, thirikari nĩ yambĩtie kwarĩra mĩbango ya gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩho rũhonge-inĩ rwa borithi na rwa njera. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo augĩte nĩ mararora mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa yatongoragio nĩ ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga ya kũrehe mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi nĩguo gũkũrana nĩ maũndũ marĩkũ mabatiĩ gũbacĩrĩrwo. Maya meyumĩrĩtie hĩndĩ ya gĩikaro na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgitĩri. Mweri-inĩ wa 11 mwaka mũhĩtũku nĩrĩo ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga aneanire mendekithia ma mũthia kũrĩ President William Ruto, mendekithia maya makĩrongoreria kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa magũmĩire rũhonge rwa borithi. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Raymond Omolo agĩtarĩria wĩrutĩri wa thirikari harĩ ũkinyanĩria wa mendekithia maya. That as development partners, we stand ready to continue support to this really important set of initiatives. We are looking at what the priorities are for the year, that is 2024, and how we can better collaborate and how we can better partner to achieve those priorities. Maybe just a top highlight of some of those priorities. One is with regards to the institutional reforms within the security sector. Akĩaria na andĩki a mohoro thutha wa gĩikaro na anyiti itemi sekta-inĩ ya ũgitĩri, Omolo augĩte thirikari nĩ ĩrarĩra njĩra cia kũng'ethanĩra na mathenya marĩa meho honge-inĩ cia borithi na njera. The Maraga Task Force has made these very, very important recommendations around terms and conditions for police, the accountability of police, and around the policy and legislative framework. And again, we're very excited as partners to be supporting government to take that forward. We commit to implement the Maraga report to its fullest extent. Has been ongoing discussions to address the gaps that are there, particularly within the National Police Service and the Kenya Prison Service. At the end of last year, the Chief Justice Emeritus Maraga presented a report, and that report had a raft of recommendations, almost 600 of those recommendations that needs to be implemented. Omolo augĩte nĩ mahotete gũkũrana mendekithia marĩa mabatie gũkinyanĩrio na ihenya ũrĩa kwahoteka, no na gũkĩrĩ ũguo kwĩna marĩa marabatara motaro kuma ũtongoria wa ngathĩ cia igũrũ nĩguo gũkinyanĩrio. Been able to break down those recommendations and prioritize what needs to be implemented immediately, what needs to be implemented in the medium term, and also what will take 2 to 3 years to actualize. And while at it, we have also been then able to isolate a few of those recommendations that would require policy guidance and direction from the leadership, the top leadership in government. Thirikari ĩratanya gũkinyanĩria mendekithia ma kamĩtĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Na thutha wa aini kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa monganagĩrio nĩ honge ithatũ, aini kuma Naikuru nĩ matetete nĩ marĩhi maya, makiuga nĩ manini mũno na angĩ matinamũkĩra ona kĩ, thengia wa nyĩmbo ciao gũkorwo igĩthakwo kũndũ gũtiganĩte. No ona gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rwa MCSK rugĩte o ũrĩa rwĩmbo rwa mũini rũrathikĩrĩrio maita maingĩ, noguo marĩhi make mambatagĩra, na aini amwe matirĩ na namba nene ya athikĩrĩria. Rũhonge rwa kũramata kĩgĩna kĩa aini gũkũ bũrũri-inĩ MCSK nĩ rwambĩrĩirie mũtaratara wa kũrĩha aini kumana na nyĩmbo ciao gũkorwo ikĩhũthĩrwo mbeca iria ciumanaga na ũrĩhi wa license, nĩguo nyĩmbo ici ihũthĩrwo nĩ andũ maũndũ-inĩ mao na thutha-inĩ kũrĩha aini. Kũringana na rũhonge rũrũ, aini mabatiĩ kwamũkĩra marĩhi mao kumana na nyĩmbo ciao gũthakwo kũndũ-inĩ gũtiganĩte, na o ũrĩa nyĩmbo irathiĩ na mbere na gũthikĩrĩrio maita maingĩ, noguo marĩhi macio mambatagĩra. Nĩ aroka haha akauga atĩ ndarĩhĩtwo, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gweterera gweterera, na gwakinya mweri 29 wa gatatũ akorwo atonete mbeca ciake, atuĩke rĩu hĩndĩ ĩyo wa gũka media-inĩ na auge ndarĩhirwo. Ona kũrĩ ũguo, aini kuma kaunti-inĩ ya Naikuru maugĩte ona thengia wao gũkorwo nĩ amemba a rũhonge rũrũ, matigana kwamũkĩra ona ndururu, na aingĩ makiuga mamũkagĩra kĩgĩna kĩa igoto. Matũigĩte thĩ mũno, hatirĩ maratũcugurĩkĩra ona ciringi tũtionaga, tũgakorwo twĩ thĩ mũno na ũini nginya mũndũ aka lose hope. No nĩ tũrahoya thaa ici MCSK magĩtũririkane kana ona obici ĩyo ĩkĩng'atuke, na nĩgetha tũkorwo na ithuĩ tuone kana matũhe kĩndũ tũngĩteithia nakĩo nĩ ũndũ wa nĩ wa ũini. Maina mwena-inĩ wake akaregana na mĩario ya aini aya, akiuga aingĩ a aini aya marateta kumana na marĩhi maya matirĩ na namba nene ya athikĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ũrakwĩra ũguo no thiĩ nginya channel YouTube yake, ndarĩ na likes na ndarĩ na subscriptions, koguo no ũkorwo hau no wanjĩrĩrie hau wambe ũmenye mũndũ ũcio kana nĩ arathakĩrwo nyĩmbo ciake kana ndarathakĩrwo. Maina nĩ athiĩte na mbere kuga aini arĩa nĩ amemba a rũhonge rũrũ mena wĩyathi wa kuma rũhonge-inĩ rũrũ, na oho kũhe mũkana ũrĩa wothe ũgũtambia ndeto iria arauga ti cia ma. Memenyerere mũno, tondũ mũndũ wothe rĩu gũthiĩ na mbere ũgũthiĩ gũkorwo akĩheana ũhoro ũtarĩ wa ma kuma kĩama-inĩ ũcio, no gũikio arĩikagio nja ya kĩama, na nĩ kũhũthũ. Kĩama kĩa MCSK gĩkoragwo na mawatho ma kũingĩra na nĩ kũrĩ mawatho ma kuma. Ũngĩigua handũ ndũraiganĩra nĩho Wĩna handũ hetwo nĩ katiba itũ hakuma. Maya mokĩte thutha wa kĩhĩri kĩa aini gũkĩrĩra mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ makiuga mamũkagĩra mbeca cia igoto ĩndĩ thithino yao ĩgunaga na andũ kĩũmbe kuma rũhonge-inĩ rũrũ. CSK nĩo magĩrĩirwo gũthakĩra nyĩmbo icio. Niĩ nĩ ndutĩte wĩra wakwa, CD yakwa menayo, nĩ ngoretwo ndĩ registered kũu, koguo nĩ matũririkane. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Na rĩu reke tũrike iharo-inĩ citũ. Draw ya raundi ya timu 16 njega thĩinĩ wa ngucanio cia gĩkombe kĩa FKF Mozzart Bet nĩ itabanirio ũmũthĩ thutha wa raundi ya 32 gũtirihwo mũthenya wa ira na Kenya Police arĩa mahotire kĩrabu kĩa Posta Rangers magacemania na Mombasa Stars. Bungoma Stars nao magwe kĩharo-inĩ na Sofapaka. Shabana arĩa marũgamĩire namba 18 rigi-inĩ nene ya FKF bangĩirwo gũkacemania na AFC Leopards thĩinĩ wa ĩmwe ya ngucanio iria iratanywo gũkorwo na ũng'ethanĩri mũnene. Denmark FC arĩa maramakirie aingĩ thutha wao gwĩkia nja kĩrabu kĩa Gor Mahia mũthenya wa ira magacemania na SS Assad FC. Kakamega Homeboys mang'ethanĩre na Tusker FC, nao Bidco United macemanie kana mathimane hinya na KCB. Na rĩu timu ya bũrũri mũbira-inĩ wa ikabu Kenya Morans nĩ ĩregwatĩire tigiti wa kũnyita itemi raundi-inĩ ya kerĩ ya ngucanio cia FIBA Abrobasket Qualifiers thutha wao kuma na ũhotani mũceke ta uthi wa pointi 80 harĩ 74 magĩthaka na bũrũri wa Guinea kĩharo-inĩ kĩa Saleh Mohamed Mzali mũciĩ-inĩ wa Monster bũrũri-inĩ wa Tunisia mũthenya wa ira. Morans arĩa maratongoririo nĩ kocha Cliff Owuor marambĩrĩirie raundi ĩno ya mbere na njĩra njũru thutha wao kũhotwo nĩ Tunisia na point 90 harĩ 69 ngucanio-inĩ ya ũhingũri na gũcoka kũrima nĩ bũrũri wa Angola. Continue to be aggressive, and they were passing me the ball and finding me in the right spots, and I just came through for them and made shots. So shout out to my teammates. Just the same mentality as if I was starting. Just continue to attack and be ready to go. Make sure my teammates said, stay ready and be ready in that. Na tukimurika riboti ĩngĩ, kocha Jurgen Klopp arĩ na mwĩhoko atĩ kĩrabu kĩa Liverpool no gĩgũthiĩ na mbere na kũrehe ũng'ethanĩri mũnene thĩinĩ wa ngucanio itiganĩte thengia wake gũkorwo nĩ araumaugĩra ũhoro mũthia-inĩ wa kĩmera gĩkĩ. Liverpool nĩo ahotani a gĩkombe gĩa Carabao kũrĩa marahotire kĩrabu gĩa Chelsea na bao 1-0 ũtukũ wa ira thengia wa aingĩ a athaki a timu ya mbere kũgũmĩrwo nĩ nguraro. Ũndũ ũyũ ũtũmĩte Klopp akũngũĩre athaki anini kĩrabu-inĩ gĩkĩ akiuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kĩa ũng'ethanĩri ũrĩa ũgũthiĩ na mbere imera-inĩ nyingĩ iria ciũkĩte. Oho nĩongereirie atĩ gĩkombe gĩkĩ nĩ kĩa mwanya kũrĩ we hamwe na mashabiki kuona andũ aingĩ matirerĩgĩrĩire ũhotani ũcio. What's going on here? I was proud on everybody involved in everything here. I was proud of our people for the way they pushed us. I was proud of the staff for creating this kind of atmosphere surrounding where these boys. Na rĩu West Ham marĩ na kĩbarũa kĩritũ gĩa gũcokereria njĩra-inĩ ya ũhotani rĩrĩa mekũnyita ũgeni kĩrabu kĩa Brentford ngucanio-inĩ ya ĩmwe tu ya raundi ya 26 ya rigi nene ya Ngeretha ĩrĩa ĩgũthakwo ũtukũ ũyũ ciahanda thaa 5 kĩharo-inĩ kĩa London Stadium. West Ham arĩa marĩ rungu rwa kocha David Moyes mahotetwo ngucanio-inĩ 5 hĩtũku cia rigi ĩno gũkũ magĩbungwo bao 11 ũndũ ũrĩa rĩu ũmatigĩte marĩ namba 10 na point 36. Brentford nao matikoretwo makĩandĩkithia maumĩrĩra mega kĩmera-inĩ gĩkĩ gũkĩringithanio na kĩmera kĩhĩtũku kuona marĩ namba 15 thutha wa kwĩmathĩra point 25 harĩ ngucanio 25 iria mathakĩte. Na riboti icio cia mathako nicio igũtũhingĩra mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ wega mũno makĩria we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginyanagia na rĩu. Andũ-inĩ ha timu ĩrĩa yothe yanyita itemi gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩai na ũtukũ mwega. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko ũtukũ wa ũmũthĩ ũmwe wa Gaki wa Mũthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Ũtukũ mwega, nĩ twĩrĩgane. Identify yourself. Oya oya mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkire BCLB na ndũĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenyewe na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya. Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama. Pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Moyo cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema ai, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro from Monday. Hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see. And let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? Hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Cemania na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta. Nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku. Kamna kinini ki. Hihi kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Mũtu nĩ ũkinyire 200. Kwĩ kũndũ gũkũmomborirwo marendia cia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a no thũmbĩ na rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma maĩcania nginya mũgono gũkũ Metini. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩariĩ tũrĩkoragwo tũkĩnyitana nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũraremwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya Ndurumeni matũũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Identify yourself. Oya oya mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug, niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magema haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB.